nikio Abraham eherio kwithe thie nginya bururi uria guthi gukurathimira niguo tondu guku kwa thoguo ndungitobora guku niko kwina waganu guku niko kwina uhoi wa ngoma that is a territory yari yatera yari na sin iyo uguo Abraham riria ahingukire maithori nionire maundu atonete na riria ahingukire maitho niguo Ngai akwaragiria Ngai ndangĩkwariria utahingukite maitho no akaragiria mundu urona season yaku ya kurathimo yakinya gutire mundu ungimi andu ona ungitura hau riu uria mekaga ri na season yothe iri thiini wa njata wanyita uguo season ya njata yaku yakinya ri niguo kuhianekaga undu na niyo twitaga cycle niguo cycle irehithagio ni njata yauma haha yakinya haha ri aya makuhagira athomi a njata ri mamenya season yaku ĩ hakuhĩ ri ni either makudireithagia ndugakinye magagucerithĩria ndagĩka ĩmwe tondu Ngai aoparĩtaga na ndagĩka na second Ngai ndaoparĩtaga na ithaa aca Ngai ndaoparĩtaga na thikũ aoparĩtaga na second na ndagĩka ndikĩrona kwĩ mũndũ rauma gũkũ akauma gũkũ gathi America kwao nĩ poverty kwao ndahotaga nginya kũrĩithia ngũkũ agathi kũrĩa agatuĩka manager nĩma na kũrĩ mũndũ umaga gũkũ arĩ manager agathi America agathi agatuĩka ngombo wanyita niguo agatuĩka ngombo njoru niguo na gũtirĩ ũndũ ona angĩhota kwĩĩkĩra na hakiri ciake kona nĩ cirarũgamire ũkona mũndũ warĩ very bright arathire America arakĩga mũndũ warĩ kĩrimũ gũkũ Kenya ukona athire America aracenjia tondu ucio ari bright Kenya tondu niko mugunda wake wari wa kirathimo yes kwerotea murata wakwa wi mwega karibu sana ndakunyita ugeni na nyinde mwega muno na ndakunyita ugeni platform ini itu SYMO TV uko karibu sana na nguraga ukeigwa wi haria hagiriire na ikorwo ni hindi uratwirorera rita ria mbere uka make sure utanamba kwirora video yothe ukamba uga subscribe na ugagishare na murata waku umwe tondu guku nitukurehagira maundu mega muno na ringi ni nguraga ni ngoragwo ndugamirwo ni kambuni ya Tayari Lands and Housing na nguraga ni kambuni ya kwendia migunda kambuni very legit kambuni very genuine tondu madeliver title ciao na ihinda riria makwiriire makwira title ni thutha wa mweri umwe yumaga thutha wa mweri umwe no kareherwo nginya hari uri na ndina aira mangi comment hau na mugeni ma andu me diaspora andu me guku Kenya mabururi ma ringi counties iri cikunene na Nairobi na ni makoretwo makigura broti na kambuni ya Tayari na mundu arikia kuriha akona agitwarirwo title yake na nguraga Tayari ndire ndaigwa complain oro yothe na nguririkania ati ndina broti ndagwitire video ini ingi ndirekite broti cia hamwe na wa matu broti ici ndirakorire ti nyingi na ni broti cihutĩtie rami cihutĩtie rami ĩrĩa tukwiraga the Greater Northern Corridor na broti ici turakwenderia ciringi 250 wagura cash na wakigura na installment coka ciringi 300 hau wiragwo wigirire 100 balance urehera mĩeri 6 na wakirikia kuriha title yaku uheanaga mweri umwe ugakorwo rutĩirwo wakigwa cia kwena rami ukimenya hau hena indo ciothe na ni handu ungika development anytime uguo ti ati ni kugura ati haikare ni ugure na wambie ku develop na kirio renda ura namba eno 0715999909 kana 0724 riu ino ni yakwa 333313 na ungikenda kumacerera ofisi yao ni mwena wa Thika nguraga ukingira Thika haria he handu he stage itagwo Gatito no ngiuga wigirwo Gatito gutindiguciria he mundu toy Gatito no ngikorwo hihi wina ngari yaku ugiuka kuingira Thika utanakinya fareno riu ya kuingira Thika urio Garissa Road stage ya Gatito ye hau nuonaga petrol station ya Shell o hau hena building itagwo Emco Plaza ugathie ku third floor room 303 ugukora ofisi cia Tayari ku ndimucokerie ngatho aria muragurire ma 2 face 9 na 2 face 9 ni tondu ni rathirire na ma 2 face 10 yo na ndina ni na thiko igire ndamianirire Saturday by Monday broti ciari thiru na riu nigukikorwo ngi launch project ingi very soon so wikare hau uguo no gieterere niguo ndakime launch ire ugikorwo wa mbere gwika atia kubuka now ndina ndungata ya Ngai kana murata wa Ngai kwenda gwita murata wa Ngai na njitaga murata wa Ngai njitaga murata wa Ngai nengenagio ni hau tondu murata wake niguo na gutuka murata wa Ngai ri baude kihanya
By the way, iko kuborera kaundu. No riu murata wa Ngai ni murata wa Ngai ingituka murata waku ri. Tikumaanisha tutingihitania. Okay. Na tikumaanisha ndigikuhitiria. Niguo. Nikumaanisha ni makinya turatwarithania. Okay. It's a process. Niguo. Murata wa Ngai ri. Ni kana murata wa mundu kana murata ni relationship. Niguo. Na relationship ino ni ups and down. Na ni muthia kuraihu. Tondu ni mwaka taru ni kigwa Abraham ari murata wa Ngai. Niguo. Na ni ahitagiria Ngai maita maingi muno. Tondu ni ri nduka na thina mundu wa family yanyu agikuwa rutu. Agithie agikinya handu akena mutumia ni mekuhurwo ni undu wa mutumia akiheana mutumia. Akihenania. Ngijagia riria athire agikinya muico. Tondu murata waku ni agukiragiriria. Agukirĩria murata kwendete ni agukiragiriria ndaguthinikanagia ni agukiragiriria riu Abraham ni akirĩrĩirio nginya riria Ngai onire mundu he kaundu atarataũkwo uria ndamwĩrĩte tondu mahitia mothe ma Abraham mathina maria mothe athire namo kuheana muka kuria mathire makahũrwo ni Afilisti magathi mageka gatuka na kiria na mundu wa wira na mundu wa wira ni kiugo kia mundu ni gukua mundu utetekeretio kuria ndungi kuri mundu ngicera nake utetekeretio akurehere thina kuri mundu mungenyitana nake tariu no tunyitane nayo wira-ini wira uguo ukore wira kurari mwega ukore wira ari mwega no kumaria turanyitanirie ogwe kwi mutumia ungihikia uharagane kwi muthuri ungihikira akuharaganie na gutire kindu ndari na uru ni mwega muno ni mukeni muno na ni mundu murungaru tondu hari kindu gi thiini wake kiunangaga nawe ni uyu uguo ndoi ni acoka gwicokera baadaye arikirite irima Abraham acokire gwicokera baadaye riria acokie kuria raizi thina uria ndinaguo haha kirathimo-ini giki giakwa ni mundu uretwo na kari kega muno kari kamuruti ka wira tondu niko gakirĩithagia ng'ombe niko gatumire nginya mahiũ mongerereke nginya gagikinya handu gagithunura gakenja kuga tigane nie ri ici ng'ombe ndungiri muthe tigane nie ri tu ndungiri na mburi ici tigane nie ri no ndeci ciothe itiokaga tondu wako ciokaga tondu wa Abraham tondu wakuite kirathimo no Abraham mwenyewe ri ni agire na thina muingi muno on the process ya life yake na process thina yo agire in the process ri wokaga ni undu wa kindu giki kimwe wokaga tondu wa kamundu gaka kire giothe kirekika kuu ni tiki Muthuri uyu ndarutaga wira tondu ari na kana ka muru wa nyina kamana very hard working niguo no kana gaka ri ni gakuite kirumi ya kuma kwao no gatiko gatioi Abraham ndoi niguo no nyita tondu Ngai ni erite Abraham umagara nginya uthie bururi ria ndenda guthie gukurathimira niguo na ngima ndugakue mundu wa nyumba yanyu tiga mutumia waku nikio kanio gukua tondu niki baba wa Abraham etagwo atia Tera ari muinamiriri wa mihianano niguo ari muruti wa magongona ma ngoma niguo nikio eheria Abraham kwa baba wao nigetha athie akamurathime athondeke a generation niguo uguo nionire aikara na baba wao haha ri it will take long niguo ni mekugiana na ithe rua kimweheria tondu marahoya Ngai tofauti uyu arahoya mihianano mihianano na ukuhoya Ngai uguo atende ni uri shida no igukorwo iri struggle ni musiraikiri uhitukwo ni mahinda maria magireire Ngai ni amenyaga ni akwenaga akona kirio kuite ri ni agukirwithia bara hau kana na egukiehereria bara agitware kundu kungi nigetha kihota gutherema uria arenda ni undu wa uthamaki wake na ni undu wa intention yake na plan yake ri akumunyaga agagutwara kundu kungi agakuhanda away from magongona makwanyu muci away kuma magongona makuria ukoragwo away kuma magongona ma bururi wanyu tondu kuri mundu rutagwo guko Kenya ari kurathimirwa America no warora kwao guku mena thina utahiana thina wakanaga mwaki uguo guku niguo no auma guku ri mundu ucio urari na thina urahothirwo nginya tigiti agathia agatuika no urara ni kambuni kuria na guku nginya guku ndahotaga kurithia tondu kwi mundu no nginya weherio utwaro kigongona-ini giki kigongona-ini kiria kithamakaga kwanyu tondu ni musiraikiri ndungihota guhurwa nakio niguo tondu kuri andu me stamina ya kuhurana confrontational na kuri andu matari stamina no anyita tau ni de stamina ya confrontation ni ndicoka ni nditigagira
ndicokaga na thutha ati haria hena irima na ndungindisha ndungimakia kana ni ukuga kana ukuga kana ndugwika ndungimakia ngwirite haria ni turathie niguo ni ndi confrontation na kuri mundu ungira tuthie haria kwire haca ni ndingira taru we ndungitikira we ni ugwikunja kwenja kwiko soft life dida riu nawe ni kweherio weheragio ugatwarwo kundu kungi niguo nigetha ugakuririo kuu okay tondu Abraham was a man of faith riu Ngai ni amekurite ta man of faith akimutwa no mundu ta Joshua aturitwe wa bara confrontation mundu ta Musa aturitwe wa bara kwanza Musa ri acio riu maturitwo mari andu bara niguo yani ni macogothaga nginya bara nona nginya Musa ni ekwene na ni egwita mundu agathika na agaikara uguo na agakara gutie kindu ekite kwanza mundu ucio ina marakara moru muno riu ri kigongona giki kia mundu gia gukua ta Abraham erodo wakuwe Loti ni mwana wa muriu wa Abraham wa Tera murwanyina na Abraham na murwanyina na Abraham marutaga magongona na baba wao Abraham no tarutaga magongona na baba wao riu kana gaka ri na kigongona kia baba wao nikio kioragire murwanyina na Abraham na kana gaka getigwo ugu kana gaka ni koirwo ni Tera agakirutwo horo wa magongona riu haria hothe mathire ri ni macamanirie na bara ni undu wa kana gaka niko kena bara kari kabado men kabado men nikio ria kwere no unyitane na mundu na ndari na thina nawe ti twa gukuruma ndari na uru ni murata waku muno no ngimwita iruga ni akorwo we wa mbere ungimwita ngimira thina gwaku akorwo we wa mbere no mathina macio uramwita akorwo ari wa mbere niwe koci ni ndina mundu ari murata wakwa ni nguraga ni ndendagia ngari na ari very generous tondu ni ukanginya kunjoya haria njikaraga akanjoya tugatinda tugira ni nake akiri na kio no reke ngwire muthenya ucio twatinda nake ona ndundo kuona ngoda kugona ki gitikuma kinjuritie na ngona gakadeno ni njega ni turatinda nayo tondu tutinendia ni guthie kugurira kanyama na mugathi mukonia customer nga no ndukwendio na ndungiendia ndia gocokete na thutha ndacokire tuikarite muno hakuhe mieri iyo ngirigwo atiriri mundu tondu riria twi nake ndionaga onake tariu tungitinde nake wiki ngima gutinda uguo no riria ndihika kana twina andu angi ukuna na kona no athi no ahura biashara ngimenya njane no ina kaundu ikoragwo nako na ni ndamiurire ndikone video andu ni kurirwo moragirwo tondu andu cio Ngai ni akuheaga signals nyingi muno akuminukage no na ngari akagia ta wa engine niguo ikikere kimenukagia ikuonagia Ngai ni akuonagia signals muno akwira urira mundu uyu no anga ungikorwo utakiri na ungai-ini ri no wikare hau muno ona uri we Ngai-ini Abraham ari Ngai-ini niguo ewu iranda wathiki tondu ni aragutuga muno mundu uyu ni aragutuga muno tariu kana gaka ni gatugaga muthuri muno tondu akiri muthuri mukuru kana gaka ni kwatumaga kana gaka ni kukaroraga mahiu kana gaka ni kukaroraga maundu maria mangi niguo kewi tumundu tu andu acio marehagwo ni andu metagwo ni spirit yetagwo destiny killer demon ya kuraga destiny ni demon ya kuraga destiny ni werehaga andu acio na mokaga riu mekirite no ke ari mutumia no ko ari muthuri ona no ke mwana waku no ke muruti wa wira no ke anything na oka muturire-ini waku kiria kithiini waku matitagetaga kindu kingi matagetaga destiny riu ngihijia mutumia ta ucio ni Ngai ukuhonokagia agakuingatira Ngai oyaga mutumia ucio akamutwara kundu kungi kuraihu nawe wa no amucaririe wira munene muno Saudi Arabia Ngai ni agwitiriria maguta na ni akwamurite na ni augite ni ugakorwo Ngai niwe ukwehagiriria mundu ucio nwanyita tiwe ndungihota tondu kindu nyamu yo demon yo ni ri comfort nyingi muno ni go comfortaga na ni gukenagia tariu mundu ucio morithagia nake ri ni akuguragira irio ni agutie kindu ta gwikagira kindu nginya korwo ni thaa 8 nguigwo nginya haria njikara na akinya akanjira gathuri ni ndakinya hai ndona na kana ni ukwendaga tuthi handu uci ni comfort nene muno demon yo ya destiny killer na yukaga igatuika part of your meat utangihota kumieheria ndungihota no Ngai akuhonokirie Abraham kana gaka ni kari very strong niguo very faithful very good niguo
nginyagia haria makinyire makianjia kuruirira no imagine Abraham ni mundu murathime no ni makinyire handu ng'ombe kahoni gaka ni kari na ng'ombe na muthuri ni ari na ng'ombe cia kahoni gaka na cia muthuri uyu ri cikianjia ciacie kuria ri cigatuikaga ati kahoni gaka kakaje kuga ati ng'ombe cia muthuri uyu ni iraria gwakwa kana iraria nyeki nyingi gukira ki uguo niguo Ngai akiritaga karumena akarehe na ndukanagerie guka Ahmed ungena karumena kau ni goka na one mundu ni akoretwo detriment kuri ke undu gakwa ndukanagerie guka Ahmed ni Ngai wanjia wira wake ihinda ria kuria kurathimo ni rikinyu na no nginya kehere niguo no anyita riu ri kahoni gaka kamanjirie kuruira gacigo ka mugunda eka ta 10 ati nie ng'ombe ciakwa cikuria guku Abraham akauga ng'ombe ni kuria guku arutia wira Abraham na arutia wira Rutu ni makenjia kurua wanyita marua ri Abraham ni ang'urikire muno to ni arigirwo ni ki kiratuma ndwe na mwana kio kana gaka ri ni kiturabisha turacokanirie na koki niguo so Abraham da amendire ndageririe guthondeka gwetha solution Abraham okire agekiaria atiri urenda atia murio niguo akimwira hie nie ndikwenda ni muhuthagira uru andu aria wigwa andu acio ni maragia muno akiugo kuhuthirwo ni muhuthagira uru mutinyonaga ta ndi mundu na indo ici ciothe ni ndehete tigane ni ng'ombe ici gutingire tigane ni mburi ici gutingire tigane ni gutingire you see that kind of language niguo Abraham tondu ni mundu mugi na ni mundu ina kirathimo amwirire atia amwirire atiriri wika oguo murio kiria urona nikio giaku haha ri oya niguo akiwa ici ndiothe ni ciakwa ici ciothe ukamana oya kiria giothe urona ni giaku niguo ruga githiga gicagura ng'ombe iria ciari njega ciothe citari nyoju mburi tari nyoju indo ciothe atigire Abraham tunyamu tuoju turia turu agicoka Abraham akimwira atiri cagura mwena uria ukuthie to ni akinya enough is enough niguo wanyita niho acagurire agicagura mwena wa kuria kwari na tiri na kwari na nyeki athire mwena wa Sodom na Gomora Lot ndu Rutu andu makarigo Lot etago Lot gikuyu tukumwita Rutu no githungu ni Lot Lot kimwite Lot tondu ri andu ni mararigo Lot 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 ri athi mwena ucio agicagura erio ni Abraham hau niho utuaga matua ma guthira wa mbere Lot Lot ri athi mwena ucio agicagura erio ni Abraham hau niho utuaga matua ma guthira wa mberirie ringi rĩrĩa ukamenya mundu ucio mwinake utuaga matua ma guthira wumbo ringi Abraham ri agitua matua kiwira mwanake thio cagure kiria urenda niguo oya mburi iria urenda oya ng'ombe iria urenda agicoka kimwira thie mwena uria urenda niguo tondu it's enough is enough kamundu aka nikangire muno the Kenya jio fresh niguo kamundu kau ria kathire ndikacagura indo iria njega ng'ombe iria njega mburi iria njega indo ciothe iria njega nginya mwena uria mwega niko gathire mwena wa Sodom na Gomora ndiko kwakire na nyeki agetiga muthuri uru nyanjera iguru mahiga iguru wanyita muthuri uyu ni oire indo iria tigeirwo na agithie tondu he kindu kimwe arikirie kumenya na Abraham amenya nie ni mwene kirathimo niguo uguo ungimenya we ni wena kirathimo ndubatie kugiana kana kubishana na mundu ndubatie kurugama against kana kurua na mundu ubatie kurugama na kihoto gia kumenya atiri nie ni mwene ngari ino nie ni mwene maguta maya uguo ungikona andu acio ni moko na kanitha-ini gwaku marehe thina mamukania kanitha kana mauma leave them to go niguo they are not attached to your destiny just let them go tondu acio nio mauma nicio nio mama destiny killers ni Ngai wa maikata andu acio ni mariruo kiuma magethie tondu aimwe makoo me key figures thiini wa muturire waku nyako no akwa ari mutumia no akwa ari muthuri makoo me key figures na andu acio ni maguturaga muno makiuma tondu ni matigai thenya inene muno nginya ni utiga gukiuria riu gucoka guthia atia ni imagine Abraham ng'ombe njega ni yathie mburi njega ni yathie ngamira njega ni yathie kindu giothe kiega ni giathie acoka mwanake oya mwena uria mwega na no wa mwira ni Abraham mwe wicagurire uguo decision iyo ri Abraham mwenye ndangeza kumecoka niguo
Tondu niwe wamwira cagura wicagurire no uri uraria thiini wa Abraham ti Abraham ni Ngai uraria thiini wa Abraham tondu ihinda ria Abraham kurathimo ni ria kinya ihinda ria Abraham gukinyithio kirathimo-ini kiria kiagire ni ria kinya no ena kamundu karamugia haha ena kamundu karagiria thi na ndoi oi no mwana wa mũrũ wa nyina oi ni mutumia oi ni muthuri oi ni muruti wa wira ria mwega muno kamuruti yakwa kega muno but until you come to know ucio ndakoragwo muruti wa wira okire gukunina okire kuharagania kiria gi thiini waku ucio akoragwo atumitwo kuma kwa ngoma straight ni muraika nocio aciarirwo utanaciarwo okire thino utanoka ni mukuru gukira in terms ya maroho tondu maroho ria mamenyire ni ugaciarwo ni marehire mundu wao wa counter na majirie kurua nawe utaciaritwo majirie kurua nawe utaukite majirie kurua na mami wanyu na baba wanyu mahitanie niguo magicoka makiariria mami wanyu kana kauri nigia gutuma okue agikirwo pressure agikirwo murimu wa pressure agirwo kana gaka nigia gutuma okue Ranyita agithii uguo agithii ngari-ini agigĩa na accident hakuhi akue you are the cause ya mami wanyu guteceka tondu hari muthamaki uroka niguo riu naya tondu ni mamenyete he muthamaki uka thuru mutumia uyu ri ta uria Jesu erirwo ni agoka ri majirie kuhang'ania ni majitie kwibanga niguo kwajia kurakaria ithe mundu gwitwo Joseph kwenda kumuonia we roihune ria ni rwaigwo undu tocio uri waigua urakuwa ate takiri urakuwa wanate we ni demon icio niguo purpose ti Joseph mendete ti Mary mendete ni Jesu mendaga kuraga uguo mokite mbere ya Jesu nanyita andu acio ma destiny killer makoragwo mari akurugukira niguo tondu makorwo makuwi gugukira niguo na ni makorwo moe package yaku ri hiana no ri haririirio ni Ngai uguo marutaga wira mena specifications ya ku understand we no urorete ku umete ku ugakorwo wi no ni roho ri thiini wake uramenya maundu mau mothe ni roho cio wi thiini wake uguo Loti ari mukuru gukira Abraham although in the physical Abraham no wari mukuru niguo nonyita tondu gaka ni kamenyete destiny ya Abraham nikio kenyitiriire Abraham mathie nake anko madugadige angu kwa ni andu aya matinyendete ni madiga guku mani wakora ngwite mami akuire riu na mami ndari kuo gako mawadiga anko ni roho cio wenyihia nigetha wingire ta ndutu niguo uturi ukuriaga ta ndutu tondu gathuya kenyihagia gagethe akahora gakaingira ngothi-ini kaingira ngothi-ini riu gakanja gukuria rehe cakura kunyonya no gakiingira gikuingiraga wega muno kenyihitie riu andu acio metagwo destiny killer ri Abraham riria ekire uguo ri na agikaingata ri na akiuga gathike kithie ri muthenya ucio maitho ma Abraham makihinguka niguo onire ahirwo ni Ngai tahingura maitho niguo maitho macio ti kugura agurire ti mewani agurire ndathire Gikuyu agikira maitho akigurwo agithondeko ni kuhingurwo mahingukirwo andu acio mahera muturire waku uhinguka maitho no nginya mahinguka nonyita niguo tariu riria wahingukire matigana mundu ucio akigwo ndambirie kuonana ni mari mundu uyu ri na ngimurira riu no ngeje kuona opportunities cingi nyingi muno cikirehe Abraham riria angetire ka mundu gaka maitho ni mahingukire na hau niho mugambo wokire Ngai akimwira hingura maitho akihingura akimwira taikie maitho nginya haria thi urona ikinyite muico niguo akiona haria itu rinyitanire akiro kunu ku muigana waku akiro tarora njata tatara kio ndangihota gutara akiro ucio niguo tonga waku akiro tarora njuiri tatara njuiri ndingihota akiro uguo niguo uigana uguo niguo ugakorwo generation ciaku no mundu mekurwagira ki 10 acres of land no nierwo nginya haria maitho maku marakinya niguo no mekurwagira ki 10 acres of land 10 acres of land tondu ni gucombine to ni gucompound to thiini wa a destiny killing mission
Uguo wina destiny killer nduhotaga nginya kuona future. No ka magakubraidi ndungimenya kuri othiete ndungimenya we muthamaki ndungimenya we munabii ndungimenya we na potential nikio makurehagira comfort ya gugukenia na wambia gwika kaundu magakwira kau gatingimeki agagutura he kangi na gakuonia gagakimeki no ni akweheria tondu Ngai akurathimagira time ine yaku season ine yaku na place ine it must be a place itura season na time no nginya citwarane ndungirathimiro itura ringi nikio Abraham uthie nginya kuria ngathi gukurathimira uguo hari itura riria mundu arathimagirwo Nanyita nikio no tari itura ini riu utari itura ni ndungirathimwo nikio na kwi mundu rauma guku akoma guku gathi America kwao ni poverty kwao ndahota nginya kuriithia nguku agathi kuria agatuika manager nima na kuri mundu uma guku ari manager agathi America agathi agatuika ngombo Nanyita agatuika ngombo njoru na gutiri undu ona ngihota kwikira na hakiri ciake kona ni cirarugamire ukona mundu wari very bright arathire America rakiga mundu wari kirimu guku Kenya ukona athire America aracenjia tondu ucio ari bright Kenya tondu niko mugunda wake wari wakirathi athi kwene kuria gutire igai yake gutire portion yake gutire plan ciake itire na kou ciguko auma nikio wiragwo utanamba kuma uthi kuria urathire thiweke kindu gitagwo spiritual mapping niguo thi wambe umenye ni andu ariku maikaraga kou mekirie ate magitikirika uthi umenye nyumba iria ciakitwo kou ciakirwo ni a migunda iria iku yakirwo ni a kana yaguritwo ni a nikio na Jerusalem thini wa ibuku ria Ezekiel 16 neuga menyithia Jerusalem maundu mario mari magigi niguo nanyita akimeterere your nativity and origin is from the land of Canaan Canaan no kana ni murio wa Ham uria warumirwo on behalf of his father nyodo father ithe no wonire ithe ari noi no tondu andu aria maingirire thabina ni matwikire akirathimo matingiarumikire ruo kirumi kiu kirugaga gigathie kuri mwana na niguo giathire kuri mwana ugwitwo Canaan riu Jerusalem yakitwo ku nginya mothe yakitwo mugunda-ini witetwo Canaan wa Canaan uguo yakitwo iguru ria kirumi Nanyita nikio Ezekiel 16 irauga menyithia Jerusalem maundu mario mari magigi akiro gucia kihumo giaku na gukorwo gwaku kuo ni mugunda-ini wa Canaan meaning you are operating on a land that is cursed on a name of a land cursed agacoka gathie kaugate thoguo ri ni Muamori na nyukwa ri ni Muhiti ni andu mari arogi Amori mari ahurania mahuranaga na andu a Ngai uguo thoguo aumite kihumo-ini kia andu maruaga na Ngai na kenyukwa ri aumite kihumo-ini kia arogi na mugunda uria muikaraga ri ni mugunda witanitio na kirumi Nanyita igaike kugaga atiriri na woriria waciarirwo ri ndwatunganie na mundu wa ndugu ungikurenga rurira uguo unyitiranitio na maundu macio mothe ndutigithukanitio na maituguo ndutigithukanitio na baba wanyu ndutigithukanitio na kuria umite ndutigithanitio uguo wagikorwo ni kirumi-ini sozi yaku i kirumi ona ume gukuthia Australia uri operatagira kirumi-ini ona ume gukuthie maguta-ini uthie nderaru ya UK na wero mbeca iria wa print ri 10% ni ciaku no ugathina riu wa compound ni maundu maigana wa compound ni origination ya aciari na origination ya mugunda kana itura riria umite na origination ya connection ya kundu ku ugo you are still connected wakoni kundu kwina poverty you are still connected wakoni kundu kwina mirimo you are still connected wakoni kundu gwa cancer you are still connected wakoni kundu kwina kiundu giritetwo na thina yothe you are still connected no nginya urikio na kindu kiu gipapechetuetetwo gikahandwo ni spirit yetagwo ya destiny killer destiny killer ni divine Nanyita is a divine ni kurehwa yukaga na mundu ucio wa guka gukuninira muturire waku mucemanagia nake divinely
Okay, kiroho-ini mucemanagia nake kiundu kiega muno mwi matatu-ini ringi ni ngari yaku ni thukiire barabara agaũka ku rescue ringi mutumia yaku ni arwarire agakuhe lift mugatwara mutumia thibitari ringi ni ugire na mbeca ni thibitari rimwe kuriha biro agakurihira biro ringi ni waguteithia uthie America no wagu facilitate uri uguthie America but ni gukugucia ria akuninire nako nanyita so a destiny killer Abraham riri arikire kumenya uguo maitho make mahingũka ri akĩorio aikie maitho one kuria meguthie niguo onire nginya kuu thurutu rotu ari roti ari na thi yothe no gwake akĩũria atiriri nĩkĩ tũkũranagia ukaingĩha njata cia matui ukaingĩha njata wakiwe nĩkĩ tũkũranagia na kahĩ gaka wagikorwo ni mwene wothe uguo ucokaga kũrealize how big you are okay ukarigwo atĩ na nĩ ma ukarigwo ri ũũ nĩ gĩtũranagia nĩkĩ twekaga na mutumia ũyũ nĩguo tondũ kuma rĩrĩa mutumia eherire rĩ ũkona maica nĩ magerire kuma rĩrĩa mutumia eherire rĩ nĩguo kĩgongona gĩaku kĩarũgamire kuma rĩrĩa mũndũrũme akwehereire rĩ nĩguo maũndũ maku mathire na mbere na destiny killer marĩkia kũrekio tondũ makorwo me purposed ni assignment niguo aga gukwa kombolisia assignment maundu maria mothe arakuite magukuhura namo ni makumugutha mamuguthaga haya matirekagia wega ala yo hata kwikwe wari na mutumia ukana mutumia ucio mathina mari arite nginyo nawe kuraihu kaiguaga tha maundu macio makamujokera tondu ndunarikia assignment demons ri ni kuragwo ciuragagwo ciaga fulfill God's career mission ni kuragwo ciuragagwo niguo na ciuragwo ni machines nigetha machines macio mateko over bare yo okay nanyita iyo nuo bare ya demons ithiaga riu demon ino irokete thiini wa mundu ri ni undu wa kwaga gukinyaniria ri ni kuhurwo ihuragwo yanjagia kwiria okay muthuri ucio ri uraturira kunyaririte ri ukona ni athina ni arwara ni athie ni anje kunywa macohi ni anyitwo ni depression riri ngikigwa ni arakuire apostle ni uracemania na destiny killer no kiuria aingĩ muno no weka incident kamwe Gukuhe nĩgũthiĩ ũguo nĩgũkuhe nĩgũkuhe ũmũthĩ muothe no nginya ũhe tondũ niĩ he andũ nda connect ndaririkana ndona atĩrĩrĩ wega nĩ watũmĩirwo destiny killer we rĩu andũ acio rĩ nĩ macokaga kũrĩa thĩna mũnene mũno tondũ matina accomplish no ti kwenda gwake nĩguo onake ndaramenya tarura karutu gathire na mbere gacokire guthi kure so gakomire itoko gakomire na ariako mathina gagicoka gathire ku Sodomu na Gomora kwari na waganu muingi muno kinyuruwera tonegere andu acio marenda kunyitwo kia hinya tonegere andu acio tonegere bibo icio na kama thaithaga tondu nwaga kwa accomplish mission na umehende Abraham no yo ragathaithanirira no Abraham no ragathaithanira Abraham giyo naketagia ni Abraham weragwo tonegere mundu cio kana cio kana rutu kanu ni roti no roti araika moka kwa roti ri magioka kumwara ati ni gukunyitwo ri riu jana ciokire murango-ini ciendage gukoma na araika tonegere mundu ici ni njaga muno akameraga ndina iritu mateanangite tutirenda cio turenda aya ni LGBTQ yambiriirie ku yari iguru muno yari itura-ini yari ya itura a territorial scene ugo ni kuga atiriri apostle kuitura ungithie utarari na waganu fulani wambiririe no weke undu ucio tondu it is a territorial scene ni territory ni gwe hiana na ina roho cio nikio Abraham eherio kwithe thie nginya bururi uria guthi gukurathimira niguo tondu guku kwa thoguo ndungitabora guku niko kwina waganu guku niko kwina uhoi wa ngoma that is a territory yari yatera yari na scene iyo uguo
Abraham riria ahingukire maitho ri nionire maundu atonete na riria ahingukire maitho niguo Ngai akwaragiria Ngai ndangĩkwariria utahingukite maitho no akaragiria mundu urona na riria wi blind uhengecetwo ni destiny killer ndumenyaga iri yonete yo uikaraga utiunagwo rwimbo-ini rwake rwa destiny killer ma destiny killer maya ri makoragwo mena power thiini yao ya gutuma maitho maku matikone. Okay. Arakuhinga maitho na maundu mega. Akuhinga maitho maiga. Ta riu mundu gwitwo Labani ari destiny killer wao wa Jacob. Tondu Labani endaga kande no iture ku ngombo yake. Nikio aramucenjeria goal post. Ikaruta wira miaka iyo yothe. Igatwarithio tondu endaga uria either ekurakara athie kana uria ekurakara marue amwike kiundu gitari kiega kana ature ngombo kana ature amection ya ature ari ngombo tondu nake uyu nake niamuhete comfort ya kumenya no urithie tuburi twaku no urithie tugombe twaku wiru hage na tuo na kairitu gaka no ni ukira tondu niko gitumite uko na comfort Jacob ni wikara miaka 7 na ukorwo ikirimo gya kwaga kumenya ati muiritu urahikia ri hari ungi no nginya ambe athie no ikare kundu mwaka no mwana wage kumenya ugu wage kwirwo thirie yo riu mundu aikara miaka 7 tari amenya giki gya guthi gutua thara mundu wa muhi na mundu nuwe Israel nanyita ati Israeli yetanio nake niguo the 12 tribes cia muthirimo-ine wake no ni athi gutuguta thara niguo ni athi gukamaga tondu ari menya niki githiini wake ndaramenya niki githiini wake nikio andu aingi matiui kira githiini wao niguo mundu uyu gwitwo riria aguthirwo igutha ria mbere miaka 7 akiguthwo igutha ria keri andu hau niho ahajia kuhinguka riu andu aingi ni kugurumurwo ni Ngai umateithagia niguo maume moko-ini ma destiny killer uguo no ngikorwo ugithi na destiny killer muturire-ini waku ni hinya muno umenye utateithitio ni Ngai no uteithirio ni Ngai wangikorwo wina mission ya Ngai na nikuhiriirie niguo niguo Ngai akurescuaga. Okay. Ngai aheragia mundu ucio akamutuma kundu kuraihu. Okay. No one akwa ni muthuri waku wone ni etero wira wa UN Geneva wira just from the blue na wira ina mushara 400 agathi henya agathie wicaga guthikiriria athi kuria acamania na kimundume kimwenda ni atwikire thendekia ndendaga kuona nginyaka ni Ngai wa mweheria pio na mundu ucio adiragwo nake ni madimoni makwao makamuhura nginya agathira uguo ngikona mundu ucio atangimenya onake athie kwi ndungata ya Ngai. Okay. Amwire nie ndirona ta ndari destiny killer ya kindu fulani na nie ndirenda guteithio niguo nake umuteithie tondu akorwo ari mugwati nikio na Abraham bado ni athire guthaithanira kamundu gaka ni agathika no ria kamwikite na matharau karia megekire muthuri ni wathire gugathaithanirira niguo tondu that is how it was niguo uguo muturire-ini wa mundu ni kuri andu acio mokaga destiny helper na destiny killer andu acio in equal measure maruaga andu umwe. Number 2 kirathimo giaku gutire hingo kingiuka kuria gutagiriire. Okay. Gitingiuka thiini wa territory iri tagiriire no nginya weherio utwaro territory ingi na ti andu othe ni kuri andu marathimagirwo territory ya kwao turu ngithi kwanyu gicagi kuri andu maratwarithia ngari njeru na kuri mundu wi Nairobi kuria gukiumaga mbeca ona muithikiri ndari na we gatheke muciga tutano twa marori kuria tukorwo twina tutatu no twa raudi taiwa kena marori matano na matinga niko karimagira andu na gatuma na Holland no nyita na kagera kabareno no gikira muikire ni ruga kwira ni Nairobi ndingihota gutonya ni anemire no kuria kena indo tondu iyo niyo territory ya kurathimirwo niguo o mundu ni ari territory yake iria mundu arathimagirwo tau ithe ndwakendagia ngari mwethe kuhingo kendagia ngari wendagia migunda no kendiria andu haha horo meaning haha hena kirathimo tondu haha wina contact nyingi na waigua broti wandagia turauga ciendagio na thikũ 2 thikũ 4 cigathira gwitikirika kuu niki gitumite hari kaundu wekire akirehe destiny helper thini wa muturire waku
maybe mutumia yaku no destiny helper. Okay. Maybe mundu tawarigio kamuture ni atwikire destiny helper. Maybe mwana keto ni atwikire destiny helper. Maybe mundu uria gatura gaka Sahara hare haho koragwo ni hatwikire niho ground yaku ya destiny helper ni waikaragira. Ugo maundu macio ungihota kumanyithia ni wega ni ugo succeed na ni ugo tiga failure. Tondu kwe too much failure in life. Kwina mathina maingi failures na andu makauga ni korogwo andu makauga ni metino ti korogwo na ti metino niguo about nwambire gweka spiritual mapping utanamba kumagara ri nwambire gwikia maitho ama no gweto ne Musa kana atumanire uriko ne Musa nio matumanire magituma andu 12 mathi magatwerie itwo Kanani Joshua ni Joshua nio matumire mari 12 ni watumanie ni Musa na athuri yake magituma anake mathie magathigane marehe report nigetha mamenye ku marathi kuhiana atia 10 marehire negative report makiwa gutiro ungihotekeka no Joshua na Caleb moge Ngai uria twinake kuria tungithie ni tugutobora iwa kono Ngai uria twinake ni tuguthie nake na nikio Musa arauga atia ndiguthie tutari nawe tondu report athire na report ya Joshua na Caleb ati Ngai uria twinake tungithi nake kuria ni tugutoria Musa nake akioya ciugo icio Ngai uria twinake riu Musa athire na ciugo cia Joshua na Caleb acio nio mari destiny helper Musa athire na ciugo acio ange mari ma destiny killer tondu mokire ai we urukure ke ngwiri cia ku muthuri kundu ngithie utare waringwo kauma mbea kutiga acha tutige niguo no jamba ici igiri ciari ma destiny helper makimira tungithi na Ngai uria tukoragwo nake guku kuria ni guthi tuhatite uguo ma destiny kira ungimera kiroto giaku ni makiuraga ndio waguruka tiringi ai tariu ngianjiriria YouTube okay kira de subscribe kana mona ke bothi yake we tondu ni mari ngoro ya kuraga matingitekero succeed na ugicemana na destiny helper mostly ni magutwaraga ginya destiny ni matwaraga kioneki ginya destiny Joshua ni watwara kioneki ginya destiny niguo na Caleb ni matwara kioneki ginya gya kinyanira Musa ni akinyire handu akigithangania no aya eri to ni mari na vision na ni mari na kumenya kuna this is possible anything that is possible it is possible and it can only be possible wa korona wekatia ni waririo ni Ngai tondu Joshua na Caleb ni Ngai amaririe kimera kuria ni kwega aya maririo ni ngoma makiro kuria gutire wira riu koguo success yaku ri erivovaga hari andu metagwo destiny killers na destiny helpers mutino ni ucemanie na destiny helper destiny killer mutino ni wike against the will ya Ngai mutino ni utwarane na andu acio taroti muthie kuria muguthie ugacoka kurealize maundu mathiete muno uheanite ginya mukaguo ni imagine ukineana mukaguo tondu gaka niko source ya barere murakorana niguo berio ni murathi mucemanitie nao gaka niko source no anyita tondu gaka gakuite kigongona kiria kia baba wa Abraham na niko riu gathi kari kigongona riu kuri andu mutwaranaga nao muturire-ini waku mari kigongona gia gukunina ati atahie kigongona gia kwao ekira mwaki-ini switch-ini mwathie muri mago kigongona-ini kiu this is a walking altar for your destruction a walking demonic altar a walking destruction altar kuria guothe urethiaga gutire kindu kabauru nikio mundu igua America arakinyia America akwira nie kuma ria ndaingirire America noguo mathina makwa mambiririe ukure Ngai ndagigwikire atia wichunguse nikuruguka niki wichunguse no waguthondekeire maratathi macio no akuheire wikaro America tondu wathi America no nginya ni ukuheo wikaro mundu uria wacemania nake ri ari mundu uriku ari mundu muthemba uriku ari wa njira iriku tondu there must be a reason there must be something that happens mundu ucio mwatunganire nake ria mbere ri wauma guku wathi America ri no
maratathi maya ugithondeka ri wathondekire atia reason ire itumaga uikare kuu ri ni iriku wathire ukitwara ukiuga we LGBTQ na Kenya ni kuru muno ni turoragwo we nginya ciana ciaku ni igatuika guo kiu waetekera gutuika ni ugatuika guo kuri andu mathire America na ritwa ria mungiki he wanjiririe kiri uguo by the way wanjuragia uria gwika athie kiona mungiki ria mungiki wathirire ukiaga inthere muraiti ri ona marua macio ni mathiraga riu ariko ndwa hitukiirio ukafira no todo maundu mothe mekikaga in the season mutaratara-ini wa Ngai time-ini ya Ngai season-ini ya Ngai itura-ini riria Ngai arenda na mathiko maria Ngai endete uguo in a nutshell ndenda kumaanisha ati be careful with who you are walking kindo kia mbere channel ino yaku ri no ndemenine ndi destiny kira na no ndemiake ndi destiny helper kuri andu mangiuka magoma ukenia niega no ukona andu ni majia gukurekia na andu cio marakurekia matire na reason no uyu oka ofici-ini yake nekira mbathia riu ugeciria ni urona na nduonagwo nikio onaga kwi duka nyingi cikorwo cikioperate no ugakora duka icio itire customer na athi duka ga kiosk kanini kari iraini na ino yaku ni nene na nginya space ya ndogo ka counter-ini no gaka gatari nginya space niko kari iraini niki tondu ma destiny kira moka duka-ini yaku ni mandikire ritwa haria tumefuga in the spirit duka yaku ni hakuna nanyita kana wewe mundurume ugaturaga we mundurume ugicaria mundu muka no haha wandikitwo ritwa married atiki wandikitwo ritwa married uwe muhiki ukagutunga uguo ukora ni mwathi kahua ni mwanyu na muhiki ucio agire kumuhurira thimu ndekuoya ringi tondu we married muhiki ukona muhiki nake aturite anacemanagia na mundurume o macemania na mundurume ndamenyaga kire gituma mundurume ucio disappear tondu andikitwo haha bibia wenyewe na bibia yenyewe ni polisi wa GSU mari ya kuotea bali riu rikorogwo na andu no kuona andu ni makurekia urithia kuhura biashara no biashara yo mwaruta igithi kuhia ikagwa kana ugatunywo tondu he destiny kira ikagwa nima oyini no customer haria bengi ni ukona ni ericukwo akagwarekia biashara tukahura rucio he kaundu ndariganirwo ekara rucio no muhura thimu ndaroya thimu na ni urarugite biashara ne kahia ne karika ugathi wira na mundu etiria gwetira wira mugathi mugakinya kou qualification iria ciothe irendekana nicio wina cio ona wina njega ukiriria marenda no ugathi ukarora ugekwa interview egokera ni tugukuhurira thimu ukaigwa mundu utarari nginya na iratathi ni oroirwo we ni uratigirwo tondu he mundu muceraga nake who is a destiny killer mitino ile mundu acemanitie nayo ni mundu uria maceraga nake na ni uhoro ucio ni ndawikira muhuri na njira nene muno na nima uguraria nima ni kuri mundu mungicera nake njira ciaku cia hingikira hau ni uguo na riria mugatigana nake one day ukaigwa ukona mirango ya hingo ukarigwo ni iriku riu kanya gakwa he kimundu ndari nakio kiega muno kimundu kio yete kioneki giakwa piu ati ona itari ku ni ndiramenya kanitha ni rathi wega kere kede zinigira ndekorire rimwe ndekorire kanitha turi andu 12 atiki turi andu 12 by the mundu ambagia gucoka na thutha ndekorire turi andu 12 githie ngihoya muno ugeje kuhurira andu thimu ngeje ng'ania no aturumire korie yogi ng'ania augire tuwika ng'ania ngombire mbeca ndari ajokeria riu tondu ni wokigite hau mbere ri riu tugakiciria ni witagia through mageciria ni woretia ugakihuthira na kiu rikingia kuninire biu ndakirugamirie hau mbere na ngikira ikoguo we kindu ungiririria guku ikinjira acha kwa nini kimya una kitu naweza taka nikupatie akinjira hapana basi fanya hivi chukua ile bagi akiaka bagi yake please udhipiu unadikana kuona ngira muhuko ngidari na 10,000 ngimwira ke ni piu na guku ndukana coke ati hapana niomba msamaha najua nimekosea watu nikeja kweumbura najua nimekosea watu ngimwira tafadhali wewe enda kama miezi 2 nitakupigia simu kuja tuongee mieri ile gethia kiari hau
ngimwira ongeza ingine biri na kuma muthenya uria mwanake ucio eherire kanitha maundu makiambia kuhinguka. The second week twari andu 180. The second week twari andu 180. Tondu na andu ni maigua ni kirengatirwo. Ti ana matire mawe ona matiwe moe kiri okuo. No roho ucio ni wehera. Waetekeria riera riega riuke. Wanyita. Mbia ingikorwo ibuthu haha ri tutangimieheria no tukunungirirwo. Uguo ri apostoli nginya tondu taru ringi ni ukoraga mundu ni andika tuge ta nyumba no andika muiritu wa wira ri no urehe destiny killer. Muiritu wa wira no akoni no agoithie marriage na ndanakoma na murume guo ni ekonina marriage yanyu mirimu ire guka kuu urituraga thibitari ni ukire gatuma njuge uguo na pole ni he mundu ndarihite gwa kwai twaturaga na homa yauma ai amegera na ni ndaingiraga kaigua ndi no ingira nyumba kaigua wi murakaru ndurenda kuona mundu ndaingira ukaigua ndi murakara ndatinda ndi mundu kenu view no warega wagotha frame ya murango Mutumia kajo ni nini mbaya na nimesikia ukiongea na simu kingi ulikuwa na furaha no ndaigua ndirakena ndi hiyo waigira kefrao ni ukenda kumuria wewe nini ukakora ciana no mamire iracokia no riria thi nene Ngai wa muingatire tondu augire arenda kwamba guthi handu ihinda rigana ona ngira mutumia ucio ndakanacoke guku bas na nuona hai andu acio maingatagwo ni Ngai tondu ucio okite ni undu wa muona maundu maya ureka riu ucio okite riu ni undu wa ihinda ta riri Ngai ria Ngai onire ihinda riaku ria kurathimwo ni ria kinya akimukonya akimweheria ikaga mathabu maku muno mugitwara na mundu mundu ucio nagikwena mamilioni tigana nake ikaga mathabu maku muno mugitwara na mundu ona ari mukaguo mwikire mathabu nake mutumia gwikire mathabu nigetha mumenye kana ni mathaa muri ateanira kana muri straight niguo kundu kwina kirathimo kia Ngai kwina destiny helper ona munyuangi mana turungi na mwaka umwe na thayo mwingi mwina riri mwega mugathi mieri 3 na ukaigwa ni wadirie broti urakorire gugicirwo kaundu kaigie broti fulani na marendaga quorum ya andu atatu na wewe ni kuhitoka kuhitokaga SYMO ni atia utuire ku toka ukatutu sainire haha ukaigwa ni wane yongiri 500 na ne kuhitoka niguo madesini helper memenya keo niguo magukucagira indo cigagukora indo cihuranaga cikingira gwaku muigua cigikaira haria gate-ini ni kuhihinyana igikirenda kuingira neno yenda kuingira ni indo cikaingira ukonaga utonga ni wingirire muno no utonga ucio waingira ni uri thayo na ni uri kihuruko kiega niguo nduri thagaga nyingi it is cool no madesini killer ni diro ni ndiro theri ndiro stahana na ndiro rucini ukira ukirumanaga na mukaguo na mumorire mukirumanaga na gutire reason ngui eno mumarayo niki ndo alikuona hau wewe kuona hau sini kuona na kile t-shirt ena kiria ena malipstick goko ena malipstick goko ti malipstick neka thufuka ka mboco ga guitekeire riu arikia gukuruma githi kuhura ri akora ninge ne thufu wake Kai akarigori na ugathiura karite gutie wira ukuruta Mugathake na mundu akimaga ke murakaru tondu gutie wira ukiruta maragia na ngui barande gukurithio kamiriga Atume kario rike muthuri nekirete thuti ndiro ta icio wehoga muno niguo na ndie kana wena kiuria kingi ni handu hau ri ni da connect muno riu kiria niyo ni personal life iria tukoragwo nayo niguo on a day to day service niguo uguo ri mwiroreri hau ni kuga atiriri aikorwo ndo wachera na mundu mieri 3 na ndurona umithio ri aikorwo ni murata ri utigane nake aje kumwikira mathabu ini ni waki niki mureka nake aje kumwikira mathabu mundu tarakurathira mwikire mathabu kana mundu amwira kaundu gothe gaku ni gukwira ai hau ri gutingethie au tutingihota tondu mundu mwega ni uri gubucaga na ndukana make kaba unine kabani ufute andu acio othe waje zero kaba mafutu yothe kwehera kwa destiny kila thiini wa muturire waku ni kwaje zero ehe nigetha destiny help na ndugatige kindu kia destiny kila gwaku
tondu no ikorwo ni contact ya destiny point of contact herie tuguonire Abraham erire Loti chukua kile unataka kile mwina attachment nakio tondu oire kile mena attachment ndugi yake ndugi utari na attachment ecagurire kile giothe ena attachment kile githini wa kigongona giake tondu riu riria aingirire kuu kigongona kile githe ni kianjirie guciarithia indo ciao nigetha cithi na mbere na kuha Abraham niguo destiny kile ukaga na matumbe make ugu munya ugahata matumbe macio ute nigetha matumbe meru mona gwa guikara gwa guturikirio niguo yes na he handu unjirire atiriri ona utana ciaro destiny kira no waku ari mbere yaku ugu na destiny help ari ho ari ho mathondekirwo ni Ngai niguo destiny mbere yake help akithondekwo ri destiny kira niguo athondekagwo na mokaga purposely uyu ukaga purposely gugwaka no yokaga purposely gugwaka kuhoria njata yaku kuhoria njata na mona njata ni ogia njata ogia njata mekaga uguo turagia muthenya ungi na kamburi haria utunyagirwo niguo either utunyagwo Ngai ni wa mahinda kohero thauga kwi ihinda ria kuria na kwi ihinda ria kwaga kuria kwi ihinda ria gukoma na ria gukira Ngai aoparetaga na time na season niguo season yaku ya kurathimo ya kinya gutire mundu ungimi andu ona ungitura hau riu uria mekaga ri na season yothe iri thiini wa njata wanyita uguo season ya njata yaku ya kinya ri niguo kuhianekaga undu na niyo twitaga cycle niguo cycle irehithagio ni njata yauma haha ya kinya haha ri aya makuhagira athomi a njata ri mamenya season yaku ĩ hakuhĩ ri ni either makudireithagia ndugakinye magagucerithĩria ndagĩka ĩmwe tondu Ngai aoparetaga na ndagĩka na second Ngai aoparetaga na ithaa aca Ngai aoparetaga na thikũ aoparetaga na second na ndagĩka akakudireithia hani riu destiny killer ri akoragwo ho akudireithie a second kaundu kari urendaga gwika ukaigua no wambie kuigua wi no guta niho uthiaga ukaigua kinyambe nyua gacai we nyina Kariuki gacuru karia turaugite keha no turugire gacuru kau ni kega ni karatwarithia ira wega muno hau hakuruga ukaigua gasi ni yathira gatike hakuye gucamuka ekanyirwo we Kimani wa motorbike rire gasi na ukana ihenya muno ukawa ara ndigugete ugathi wacemania na destiny kira ukanga kugurira gathubu haha ukaje kurakara ugicoka guthikiriria ni ugwethagwo ni mundu wi Siato ekwendaga riri agutumire formu usaini tondu hari mbeca cirenda kureho Kenya cia investor fulani uracaria mundu akumurugamagerera wira na riu tuma thake hana ni athie na Kenya na kani eguka next week ni warano no horo ugo destiny kire ni atuma nginya horie thimu pio na ni atuma thimu iwe mai-ini ugakoraga ni haya he thimu ihurire na namba eno ndingihota kumihura ni ya kandi tanu he mundu ndiracaria niguo ndikara ni ndikire mundu ndiracaria tondu ndirathiaga ni mutumia wa kiriri ni guko turaka ri mutumia ungi wa arokite kurihia irio tondu hari anake acio mararutawira kuu marari handu nja niguo riu ri ndireciria atiriri reke ndicirihe ari ni ndimarihire riu uyu ndirarigia nake ri ndiramba ndirameta botige hanini taborenge hanini na arambire kunjira atiriri ni ndehage indo kuma America na ni ndenda gukuhe sound system wanyita ni ndenda gukuhe kina na kina na ciehana kandu kangemi nduka yakwa riu abotige hanini ndeciria arahura na namba ya WhatsApp ndungihota kumihura ringi nake ndana kuhurira na ire ngihoya mahoya ngwira Ngai atumia igua muhutie Ngai ahurira ringi guthiururukiirie ni harai na ka destiny kira mamoji wa githeri kana ngienda kana kinya kuu ringi ini tondu atuma mundu ara na macini icio nicio ndirabatara guthira cio na guku kiria kirugoya icio ndirenda niguo riu he mutumia wi America nirangurire mixer wow tondu ndaugire twina set imwe ya macini tondu icio ingi ni gukombora ndakomborete ndaugire ndikwenda gukombora ringi riu twina set imwe ya macini riu ici tumitige kanitha-ini tugie na macini cia guthie nja riu he mutumia urangurire hari mutumia urangurire mixer Ngai amurathime muno Muthuri ungi nake arauga ni ekugura microphone cia guthie nja ici
acio riu nio ma helpers niguo no igua katakati ni kuramenyekire andu ni mekwenja gu pledge indo ri he gitumia girokire haha na githeri ini alafu na kiuria ararwa huthira kandi uyu wa githeri ni ageria kinya kwereria kandi iyo ndebe ndukigarurukio tete namba yake ndingigaruruka irathire ndirathire riu ndaikara ngĩroraga thimũ nyone kana he namba ya Amerika ĩrahũrĩra ngona ici nĩ ndĩciũĩ ciothe ngahũrĩra ũguo ndahota gũikara ũguo nyone ũtengerete o hau ndigũrĩte ndenda gũtiga haha tondũ namba ĩyo tondũ rĩu rĩ crusade ya kĩrugo yarĩ ĩkirie gũkinya nĩguo nwanyita na he mũirĩtu German ũragũrĩire truss nwanyita harĩ mũtumia wĩ Finland ũratũgũrĩire platform no indo ici cirakomandwo in a way kimwe kiuma Finland kĩrĩa kĩngĩ kiuma Germany kĩrĩa kĩngĩ Rainare speakers harĩ mũndũ ũragũrĩire kuma Holland. What do you mean? Wanyita taru ha wana he message niko kuonia direct namba ya email tondu ndo ni rakinyire thie ngagire ucio wa microphone America niguo wanyita wa microphone ya UK wa mixer America niguo no uria nyagia tondu hari andu ngai arenda kurathima hari kirathimo arenda kurekere tondu change iguka na kirathimo kiria giguka niguo arenda gukinyagia thĩ ng'ima na arenda gu pinpoint andu acio niguo ucio waruta microphone yaragiria andu makiri ucio waruta microphone ri maica ma mundu ucio mekwaririo maita makiri o ri andu mari aragirio megutura maragirio microphone igutura yaragia mutura-ini wake uyu wa mixer ni Saudi yagera niguo Saudi no irariria makiri o uguo iri aragiria andu makiri nake noguo muturire wake uri aragirio niguo kuni ko gwetagwo kahanda kigongona kira gituma gikwaragiriria Abraham hari athire kuruta igongona ri niho Jacob ekorire akomete hari Abraham arutire igongona Bethel hau niho Jacob ekorire akomete ni guka niguo akorire akomete hau niho onire araika makiambata ngathi ya ikuruka tondu hau niho arutire kigongona hari waruta kigongona ni hatuikaga pila ni hatuikaga hagiaga na satellite niguo satellite yo ituraga imurikagira ruciaro rwaku ruothe ndanyita ndanyita mami witu erito tene muno ni munabii ni agathie America mami witu arathire America na miaka 70 haya no aguthie ni arathire ni amambire guthie ni ithu ciana ciake uguo arathiirwo we no ruciaro rwake ni rurathire ithu ni turamutwarire America niguo arari na kiro ni ukaria no ikare wega no thutha miaka 70 niguo aria na ikara wega ero ikara wega thaici niguo aria wega muno niguo ka mpesa kage gatiaga ga 100 kage nyiha mami ni kurwara kage turukigana ni arwara jua go gakera ndio mwatete zikarage gakabatagira ndona kene muheani niguo muheani muno riwaheana tondu ni amea no iguka ciaga guka haria ciagiririo gukira igo mutumia ure igo terere yaguko kamoria niki mami irambia cigara mpesa ure itafai ikithano yake ikigana ke Nairobi muriega kurathi atia ngana utine yagarukana riu ri kiu nikio gikeno kia muciari kiu nikio gikeno gia gukoro ho tondu uguo noguo wa mutiritaga niguo mwana ukiia cukari ukiia mbeca cia roll pop ri borugamu uguo niguo wamwikaga kenagirira agikugio uguo gakenaga ugiikia ki mpesa ukona ni araoperate mpesa mukuru na uramenyire kimundu kigima niguo keranga ini thengio ni uhoro mwega muno tondu ari destiny helper yaku niguo aria mena aciari mamarore wega muno ikaikaraga gaikia kanyamu muikirie tu tondu nimetikirire niko ni tatenere maugaga ati ukaonyone tondu nimetikirire tu mpesa ri ikaikaraga ikia ngiri niguo kia matano ugathirio ikia nyingi o icio ni tumaga atumia athuri acio na atumia acio makene na maikare mariricite kirathimo no kirathimo gikikia na magnet nikiriricagwo nima riu ri hena mutumia witagwo Susan ri ni atutumeire 100 rimwe ni atumeire
na tutumira ngirigana rimwe ri ciarĩ cia mũndũ gwĩtwo Muthuri mũkũri netagwo atĩa Johana ti Johana Petro rĩu nĩ arakĩhũrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kuma ndamũtũmĩra ciringi 100 rĩ kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra rĩ nĩ ndutĩte wĩra gwa kahinda after like 2 weeks or 1 month aretirwo araheo bonus ya ciringi 750 750 nĩakĩrehe 70 rĩu ararahaga kĩama araugaga atĩrĩrĩ SYMO kai magongona maya mwaragia ũhoro wamo marutaga wĩra acio matirutaga wĩra kũheana mi SYMO mi unajua mi I don't know how to give na rakiena rĩtĩra rũgano rwa hatenĩte between next episode rĩ nĩ tũkũbundithia andũ ũhoro wa kũruta yes na reason ya kũruta nĩguo no make sure nĩ twadeal nayo nĩgetha mamenye bata wa kũruta nĩkĩ nĩguo tondũ niĩ ndirĩ nĩona kĩrĩa gĩtũma ithuĩ ndũnakatari ndiakuonia list mandũmĩra mbeca cia kanitha rĩ nĩguo ndĩciandĩkaga ibuku kando nĩguo mandũmĩra mbeca cia Johana rĩ kando mandĩkĩra cia Petro rĩ kando mandũmĩra o ciao kando wanyita ndũgatukanie tondũ o igongona nĩ rĩrĩ mũrongorerie nĩguo mũndũ ũcio aruta 100 rĩ nĩ arongorerie nĩguo auga cithie kona kuu ciathie nĩ kũgwatũma mũrango hingũke iyo nĩyo arakĩnjĩrire nginya ndikani mũcara aracokirie arongererwo Susan no nyende comment hau tondũ nĩ ũrahũrĩire thimũ na we she did not believe in giving ndaretĩkĩtie kũheana matiĩtĩkagia nĩ kaũndũ ka mũhapeneire nĩ Ngai rĩu wa mũthogothire rĩu aranjũragia ai kwani kitu na kwanga ukweli SYMO na mũtirĩ mwaria nake tũtirĩ twaria aranjĩraga hii ni ukweli SYMO yani nĩ arakenire mũno ũrĩa nĩciakinyire no mwĩrĩ nĩtwakinyirie ndamwĩrire ũguo na ndĩraigua ndĩ challenged mũno na koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria haha rĩ kũrĩ ona andũ marateithĩka aingĩ mũno na Ngai amũrathime nĩguo kĩngĩmwĩre thiĩ na mbere na gũtungata Ngai niĩ ndarĩ mũremi na ndarĩ mũndũ tarĩ mũndũ mwega nĩguo na nĩguo ndĩmwĩraga na niĩ nditigakwĩyanĩka ndarĩ mũmaraya ndarĩ ndarĩ kĩndũ kĩũru gĩcong'i ũcio arĩ boyfriend yakwa na ngwĩraga mu connect to no koni tũtiĩrĩgaine nĩ nyende kũmũrĩa kĩhanya no nyende mekĩte rĩu rĩ ũrĩa no kũrĩkana ũrĩa wahũrire thimũ mũthenya ũrĩa nĩ ndarikana ũcio arokire aragũra mĩkebe 5 ya rangi what yes kuhako tondu kuma rĩa ndamuohorire athiĩte gũthiĩ nĩonete maũndũ arathimĩtwo kũrathimwo aragira nguo taki tarũ nĩ aronire backup ya kũgira nguo taki okay wanyita harĩ ũngĩ nake twario nake nĩ ahũrĩire ũcio nĩ okire iramũrio kamuciĩ tũgĩthiĩ muciĩ ngĩmũrugĩra ngĩmũrathima ngĩmĩroka nginya twana ngĩmarathima ngĩmera thiĩ mũgathereme ndarĩ na ciringi 20 ngĩmera thiĩ nundu ndateithĩka rĩ nĩngũmũhũrĩra thimũ ndĩmuongere na kana kangĩ gakorwo tu ciarĩte ti tũrĩa niĩ njiarĩte tu aciarĩte na kũu tondũ harĩ ũtiganu tũrĩa aciarĩte na kũu na tũrĩa niĩ njiarĩte tũrĩa niĩ njiarĩte niĩ mwana wakwa ndareragwo nĩ mũndũ ũngĩ okay nĩguo wanjĩrĩ I'm bad person ndereragwo nĩ mũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndereragĩra ciana ciakwa nĩguo hallelujah amen na ngerega ndĩngũmũgĩra nginya kũu rĩ no acio angĩ rĩ nayo no ndeithagia okay to no nyina wa ciana ciakwa no ndeithagia ũguo kĩrathimo ũngĩriricĩra mũndũ kĩrathimo nĩ ũrathimagwo ũguo andũ acio mũrutaga it is not in vain God will see you through tarũ andũ aya marutire Mũrang'a he mũndũ okire nginya kanitha-inĩ nĩ wa Wales okay okire nginya kanitha-inĩ atĩ rĩrĩa andũ merirwo mawe tĩri aiguire kĩundũ kĩa mũgũthie tarĩ ngwa ekorire thĩ na 3 hours later akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo wĩra maratathi applyĩte mĩaka 9 atĩ athiĩ agacaini nĩguo akorire passport yake yaumĩte mĩaka 3 no ĩtũraga hau no gũtũraverwa agĩũka nginya gũkũ gũka gũtuonia okay tondũ nĩ kĩko nĩ gĩekĩka so it is not in vain na we ũrutĩte na we ũrabanga kũruta hena maruta matatũ ndĩrenda mũndeithie rĩu iruta rĩa gũthiĩ mũcemanio wa Kĩrĩnyaga na mũtikagĩe na itherũ tondũ kaũndũ kau nĩ gegũkuohorithĩria maũndũ maritũ mũno maũndũ toĩ ani ndimoĩ number 2 iruta rĩa gũndeithia kanitha-inĩ kũrĩkĩrĩria kũhaka rangi gũcia nĩ mũronire nĩ gũthaka
Saturday ndirarĩ na thuri aria akwa maroka kuu maraina maragoca Ngai maratuhingũrĩra kĩgongona. Bwana sifiwe sana. Number 3, no tũrathi na mbere na gũteithia athuri acio nginya makona ha gũikara. Johana nĩ tũrĩkĩtie wake, mũgũnda nĩ tũrĩkĩtie, tweteire ga process kanini ga taito yo yume. Yauma rĩ nĩ ngata SYMO tũthiĩ hau tũgete mũthuri na arĩa mũgakorwo gũkũ diaspora arĩa mũrutĩte na arĩa me gũkũ Kenya mũrutĩte nĩ ngamũtangathĩra no tũcemanie hau tũnengere mũthuri ũcio amũrathime. Amen. Thank you so much. Na namba no area 0722239555 0722239555. Ngai amũrathime na mwende na mũteithie mũno. Kĩgongona nĩ tũrathamire nĩ tũrathire harĩa handũ hetwo Coffee Plaza. Coffee Plaza rĩ ĩnyitanĩte harĩa hakuhĩ na railway station. Ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Okay. Kahawa House rĩ nĩ gĩrĩtwa rĩa Gĩthwaĩri. Nyũmba icio nĩ igĩrĩ cia andũ a kahũa. Nimo makĩmĩandĩka na Gĩthũngũ nemo makĩmĩandĩka na Gĩthwaĩri. Kahawa House ĩyo ĩtagwo Kahawa House nĩyo yambĩrĩirie ĩgacoka number 2 Coffee Plaza. The Coffee Plaza floor ĩtagwo mezzanine, yani floor ĩrĩa before igirite first floor mezzanine hau. Floor yo ngima yothe nĩ ndĩrĩ kuo na nĩ kũndũ gũthaka, kũndũ Ngai egũthathaĩrwo, kũndũ Ngai tũkũmwĩta na nĩ tũgũkorwo twĩna kĩgoco night gĩgũtongorio nĩ SYMO na Kaburi. Kĩgoco night tũgũgĩka next weekend. Okay. Nĩ tũrageria kwarĩria na andũ arĩa angĩ no nĩ tũgakorwo na kĩgoco night kwarahũra itũra rĩu, kũrathima itũra rĩu, andũ othe moke tũgoce, mũgoka mwĩkĩrĩte twaraba. Otherwise, thank you. We ũrutĩte, Ngai akũrathime. Ritho rĩa ũru rĩtikana kuone, matũ ma ũru matikana kũigue, makinya ma ũru matikana gũkuhĩrĩrie, ona moko ma ũru matikana kũnyite. Ciana ciaku ithereme, mahiũ maku mathereme, wĩra waku ũthereme, na harĩa ũrĩ ũkĩruta wĩra wa ũkombo, Ngai akũgarũre we ũtuĩke nĩwe mwene wa kwandĩkana mawĩra macio. Ngai akũrathime na agũtheremie, mĩhaka yaku yothe thereme, ng'ondu maguta ma ng'ondu manyũrũrũkage, maguta ma kĩrathimo manyũrũrũkage gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Nona nĩ ndauga amen. Ngai akũrathime mũno hapo. Asante. Na arata akwa Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno. Mũthiĩ na mbere gũ subscribe na gũtũ support. Thank you so much.